Nĩ hĩndĩ ya ũmomori wa kanitha ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩainĩ kĩnene kĩa nyũmba ya mĩcemanio ya Umoja Tu gũkũ kaunti ya Nairobi, na nĩguo mũingĩ ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda ũcio rĩngĩ. Kũringana na aikari maugĩte makoretwo na macira matathiraga igoti-inĩ makĩenda gũcokerio mũgũnda ũyũ wa mũingĩ ĩndĩ kwa mĩaka 20 gũtarĩ na umithio. Mwaka wa 2000 na tũgĩthitanga kanjũ, twathitanga kanjũ, kanjũ ĩkiuga nyũmba ĩno ndĩrendia tondũ rĩrĩa twaheagwo nyũmba ici cia Umoja na Mũgĩnji nĩ twerirwo all public, iwanja cia mũingĩ ciothe nĩ tũrĩrĩhagĩra 2%, ona mũtĩ wahandĩtwo gũkũ ona matunda mahandĩtwo nĩ tũrĩrĩhagĩra. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno ta andũ a Umoja nĩ ũndũ wa gũcokerio kĩwanja gitũ gĩtũrĩte gĩthiĩte for over 20 years. Na nĩ ndĩracokia ngatho tondũ twakĩona twĩ muoyo. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno makuĩte marũagĩrĩra kĩwanja gĩkĩ na matirĩ ho. Ti rĩmwe kana merĩ arĩa manageria kũrũĩrĩra mũgũnda ũyũ mekoraga magĩikio ngono na kũrara rũmande, ĩndĩ makauga mĩtangĩko yao nĩ mĩkinyu mũthia magĩcokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho. Today we are very happy. Nĩ twacokia ngatho kwĩ Ngai, nĩ twacokeria President Uhuru Muigai Kenyatta nĩ ũndũ wa gũtũnengera hii new team ya Nairobi nĩ ĩraruta wĩra within 90 days. Aikari aya maugĩte tiga nĩ rũhonge rwa Nairobi Metropolitan Services matingĩcokeirio mũgũnda ũyũ, makiuga rũhonge rũrũ nĩ rũgũteithĩrĩria mũingĩ na njĩra nene guoka nĩ kũhukia ungumani na oho kũrĩ ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.